Mũtitũ wa Aberdare nĩ ũmwe wa itugĩ ithano cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kĩhumo kĩa njũĩ citiganĩte iria citagĩrĩra maĩ njũĩ-inĩ ingĩ nene ta Tana, Athi o hamwe na Wasenyiro o hamwe na ndemu ya Sasumua na Ndakainĩ. Thengia ya wĩra mũnene wa gũthĩngĩcĩra mũtitũ wa Aberdare kũrutwo na kũhũthĩra mbeca nyingĩ, ikinya rĩa thirikari nene gwĩtĩkĩria ũgethi wa mĩtĩ kuma mĩtitũ ya thirikari waya gũtua wĩra ũcio wa tũhũ. Ngavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akiuga ungumania nĩ ũrĩkĩtie gũkungio mĩhang'o-inĩ ĩyo. President nĩ augire mĩtĩ ĩrĩa yarĩ mĩkũrũ ĩtemwo na mĩtĩ ĩyo yarĩ mĩkũrũ nĩ yarĩkirie gũtemwo tene na ĩkĩthira. No ũndũ ũrĩa ũrekĩka gũkũ Aberdare ĩno water tower ya Kenya rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno tondũ mĩtĩ ĩrĩa yarĩ mĩkũrũ nĩ yathirire na rĩu ti mĩtĩ ĩratemwo nĩ mũtitũ ũraninwo na nĩ kũnina maica ma andũ a Nyandarua nĩ kũnina maica ma andũ a Laikipia andũ a Samburu kũrĩa njũĩ ciothe iria ciumaga kĩrĩma gĩkĩ igeraga. Augĩte watho ũtangĩthingatithio ũrĩa kũbatiĩ, ũgendi rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene kuona mĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩgethwo hatarĩ na kĩharĩro na gũtiga wanangĩki mũnene. Ona aikari a Nairobi arĩa mategemagĩra maĩ maya, arĩmi a Nyandarua a ng'ombe arĩa mategemagĩra kĩrĩma gĩkĩ, rĩu tũrorete kũgĩa na food insecurity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. O ta ũrĩa mũĩ Nyandarua nĩyo food basket ya bũrũri ũyũ. Rĩu twoka haha kuga nĩgetha andũ makauge matikanauge tũtiaugire, nĩ tuonire ũrĩa gwekĩkire maũ bũrũri ũyũ wa Kenya ũkĩgĩa ng'aragu nene mũno. Rĩu bũrũri ng'aragu ĩrĩa ĩkũgũmĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kũ destroy water tower ya Nyandarua ĩrĩa arĩ yo food basket nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno. Nĩ mateta manyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ makĩgweta ũthũkangia wa barabara cia Nyandarua na ũgwati wa marori marĩ na ũritũ mũnene ta mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ kũmũrĩkwo kerĩ nĩ thirikari nene. Rĩu niĩ kĩndũ ingĩhoya nĩ andũ acio maratinia maratinia mĩtĩ, andũ maratinia mĩtĩ magacoka marori mau maroka magathũkia bara, bara ĩgathiĩ ĩnjekete marima kwenjeka marima. Rĩu ona tũroka ona kĩgirĩko ta rĩu ona tũkire na matoro, tũkire ona ndoro kuma kũrĩa tumire. Tũthĩnĩkĩte nĩ bara mũno, rĩu tũrabidi mũndũ athiũrũrũke kũndũ kũnene mũno. Kũringana na ngavana Badilisha, ona thutha wa mũingĩ wa Nyandarua kũgitĩra mũtitũ wa Aberdare na njĩra nene, aikari a Nyandarua matigunĩkaga na maĩ marĩa maumaga Aberdare na ũguo gũtema mĩtĩ kũu hatarĩ kũmacokeria guoko nĩ kũmanyarara. Ndĩrakĩenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ marũa marĩkũ maya mangĩheanwo mathirite maica ma andũ a Nyandarua na gĩtarũ gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩhũthagĩra kĩrĩma gĩkĩ? Ũguo twoka kuga atĩ andũ a Nyandarua ti akenu na andũ a Kenya nĩ ngwenda tũnyitanĩre na thirikari no nginya ikinye handũ tũrũgamie maũndũ maya completely tondũ gwathiĩ na mbere ũguo nĩ gũkũgĩa na thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ahũranĩri a maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmũrĩka kerĩ ũkinyanĩria wa kũgetha mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrĩrĩru mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩguo gwĩthema na gũthũkio kwa ihumo cia maĩ na ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ ingĩhoya thirikari ĩtũrorere mĩtitũ mũno nĩ tondũ andũ arĩa maingĩrĩte mũtitũ matiraiguĩra andũ tha na matiratũiguĩra tha. Gĩtũmi mathiĩte kũng'aria ithima cia maĩ kũrĩa ciumĩte na maĩ marĩa maumaga kĩrĩma-inĩ maumaga Aberdare mateithagia andũ kuma manyuagwo Nairobi makanyuo kũrĩa kũngĩ no ithuĩ aikari a Ndaragwa nĩ tũrakaraga tondũ barabara ĩyo marori mau magera matithondekaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.